Ni wa gatano tariki ni 15 mwaka wa 2019 ukire hau niguo tukorwo tugikurehera mohoro maria tukuharirie ni amudakirora thaa yakwa ithana rio rigerete oro wega we maria tukuharirie muthenya wa umuthi manathi kwaga gutia watho wa mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta wa gucokereria wira muthenya wa umuthi ngaragu kugumira aikari a Marsabit aikari a itura ria Yatia Baringo guteta nundu wa kugumirwo ni njogu na ho ni tukunyitana na mundu gwetwo Josmo nigetha gitumenyithie uria iharo-ini gwatinda gukigariura ne macio na mangi maingi ndugakiume mutambo-ini ungera ukorwo kiarĩria na metha itu ya mohoro ya Gikuyu TV no tutumire ndumiriri kugerera kifugo 72189 kifugo 311 ndukae guthie kuraya. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Ni ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu wa gwitikira kunyitana na ithwe ona thutha wa mambura ma gukungwira wendo nimo Valentine kai kuririkania riakwa ni Wanjiru wa Gata nake mutoritu na njira ciko ni Susan Kibe nani ritwa riakwa ni mwiroreri John Munarere ni ikereka ria mbere niguo tukorwo tukumenyithia mohoro maria tukuhariririe tukiambiriria ni ati ona thutha wa thirikari kwendekithia manathi gukorwo magicokereria wira ukinyaniria muthenya wa umuthi rucine manathi aingi ni monanitie kwaga gutia watho ucio kwona matina korwo magicokereria wira-ini wao. Manathi aya maugite mugomo ucio ni ugitiritwo kiwatho na ati magucoka wira-ini wona mateta mao mathingatwo. All nurses should resume duty with effect and in any case not later than Friday the 15th of February 2019 at 8 a.m. Ona thengia ya watho kurekererio kuma gitũ-ini kia utongoria giathana manathi aria maigite mithoko yao thi macokererie kiaro-ini riu manathi no mathiete na mbere na kungathia na gukararia watho uyu makiuga matingigura guoya uria marenderio na kiria kingituma macokererie wira-ini ni mathondekerwo riera riega ria kuruta wira na ho mihuko yao ikorwo kirumbuyo tandu mari wira-ini non-pharmaceuticals and drugs, of which even if we go back today we are just going there, but we shall just watch patients suffering. Not the dialogue. We cannot get a structured return to work formula. Itamine ria gutigirira mugomo uyu ni wathinikanio kiroko kia umuthi ministry ya Ribane yuma na giikaro gia kurariria mugomo uyu haria Ukuru Yatani uria niwe kigonyi ministry-ini ino ya Riba augite riu manathi aria maikirie moko watho uyu tiri undu ungi megwikwo indi utiga gukunjurirwo gikunjo kia watho has been given not by the president alone. The president was actually retracting the order that has been given by court. And these employees belong to respective employers union. I mean the counties. Counties are the employers of these nurses and the national government, Ministry of Health. So the employer will now be deemed to take whatever action, disciplinary action. Manathi ariu mari ugwati-ini wa gucamurwo jamio cia gubutwo wira amu uyu niguo wari watho wa Uhuru kuri aria mategukorwo macokererie wira gugikinyeria muthenya wa umuthi thaa 2 cia rucine. Any nurse who fails to report to work as directed above will be dismissed by the county governments and the Ministry of Health. Na gukiri uguo mondiki mukaru wa kiama kia aruti a wira nikio kotu Francis Oturi muthenya wa ira ni aramenereria kanjo ya magavana hamwe na minister wa Riba ni undu wa gutara Uhuru atigithia wira manathi aria megukararia watho ucio. I would have sacked the Minister for Labour. The Council of Governors cornered the president wrongly. The president is not supposed to intervene in such a minor strike issue where the Minister for Labour can chair together with the Labour Commissioner who have powers to prosecute. You know, legally has Labour Commissioner has powers to prosecute whoever runs away from an agreement. They would have entered into a return to work formula even if Adine hashesheni ya Gikuyu Television jetikaga Jode wa Kungu. Ngatho cia mwanya Jode wa Kungu ni undu wa guturehera riboti ona tukehoka ati mateta
ma manathi nĩ megũkorwo magĩthingatwo nĩgetha arwaru matigakorwo magĩthĩnĩka na njĩra nene. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na angĩ 6 kũgurara ũru mũtino-inĩ wa barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Baringo thutha wa ngari nini mũthemba wa Voxy kũgũtha rori. Arĩa magurarĩte marathiĩ na mbere na kũrigitwo thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Baringo. We wanted to overtake the lorry, and then the driver of the lorry he paused and slowed down. Then akaenda mbio wakati ka slow down, so katika na overtake akanifungia, so our driver aka lose control, and then our car rolled several times. So that means nilijikuta tu niko nje ngine kwa gari. As per now, we have only 2 patients who are seriously injured. We've taken them to CT scan, and we are yet to receive the results. The remaining 4, they have multiple cuts. We are yet to establish the nature of the depth of the injuries. Tukiuma mwena wa Baringo ni ati Minister wa ugitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa maratwarithia na mbere ciĩko cia kũgimarithia airĩtu mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Narok, kũrĩa ciĩko ici cirĩkanĩte gũkorwo cigĩtwarithio na mbere na gĩcunjĩ kĩa 40%. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok, Matiang'i ningĩ nĩaugĩte atĩ thirikari ndĩkũhurũka nginyagia rĩrĩa arutwo othe arĩa mararĩkirie kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku nĩ maingĩra thukuru cia secondary. Ule mchezo unaendelea pande ile. I want to ask the leaders who are playing that game, who have turned that place to become a theater of those funny games they are playing with the lives of our people. We will go after them and we will bring them to account. They will soon enough discover that there is one way criminals are dealt with regardless of their status in this society. Wezi kuwa eti wewe ni kiongozi, kazi yako sasa ni kwanza kukoroga watu eti kwa sababu unafanya sijui nini. You will face the full force of the law. Unajua hii mambo ya FGM inashikana na mambo ya early marriages. Baada ya kutahiri msichana anasema hako tayari kuolewa. You know, they are interconnected. Na rĩu tuingire imwe kwa imwe nginya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ mwĩkũĩro ũmwe wa wĩici nĩ arahũrirwo rithathi na kũragwo ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ mwena wa Maragwa Murang'a, kũrĩa ararĩ gatagatĩ ka angĩ 4 arĩa marahithũkĩirwo kĩnyuĩro-inĩ kĩmwe kĩa maguta mwena ũcio. Irongo wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ wa mohoro nena riboti ĩyo. Aici mararĩgĩrĩinĩ rĩa kũiya kĩnyuĩro-inĩ kĩmwe kĩa maguta mwena wa Maragwa, kũrĩa umwe wao aroragirwo na angĩ 3 marakorwo magĩthara. Quarter to saa 8 ya usiku na maofisa wetu wakaweza kukimbia haraka, wakapata watu wakiwa wamefunga wafanyikazi wa hapa. Aici nĩ mĩkũrĩkanĩte nĩ marethanĩte na mĩcinga ĩrĩ kũrĩa mararĩ na itanya rĩa gũbora endia a maguta mwena ũyũ. Na wameweka hao chini, so wakaokoa hao na wakazunguka wakakuta wezi wakitoroka, wakaweza kuwapata. Moja ameweza kupigwa risasi na tumeweza kukamata mwingine. 3 wamefaulu kuenda kutoroka mguu, walikuwa watu 5. Aikari mwena ũyũ nĩ macokeirie maabitha a borithi ngatho nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmamũkĩria na kũmateithĩrĩria kũhũrana na tũrĩa nĩme tũtũ. Imekuwa kwa hali ya juu, lakini kwa sasa siku ya leo umeona hii petroli ilikuwa pia imevamiwa, lakini tunashukuru officers wetu kwa vile wamerespond haraka na wameweza kuwa mwizi mmoja na mwingine wakashika akiwa hai. Tukiuma riboti-inĩ ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Irongo wa Mwangi nĩ atĩ aikari kuma itũra rĩa Yatia Kerio-Valley thĩinĩ wa kaunti ya Baringo nĩ mehĩtĩte kũraga njogu iria ikoretwo igĩthũkangia mĩmera yao gũkũ magĩthiĩ hathara nene. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS kũrigĩrĩria njogu icio nĩguo mũtũrĩre wao wagĩrĩre. Ile jambo ambalo mimi naambia nyinyi watu wa miti kuangazia ama tusaidie sisi, tunataka watu wa KWS
kuamua ya kwamba kama watakuja kuchunga hao wanyama wakuja wachunga, na kama hawatakuja sisi tutachukua hatua mikononi yetu. Mpaka ya Kem ni almost 20 kilometers. Sasa hii wanyama nakuja trespass Kem reserve na kuja njia yetu, na tukiingia kwa Kem watu wa Kem wanatukamata, tumetrespass, tumepatikana kwa Kem na hii wanyama yao wana trespass. Sasa tuandika agreement memorandum ya kwamba mimi nikipatikana kwa Kem nikamatwe, mnyama akipatikana kwa hii kwa pande yangu sasa niue. Hao wanyama wameingia shamba, wamemaliza miti, wamemaliza ile nyasi hata ilikuwa imekauka, lakini inasaidia ng'ombe. Tunaomba serikali na tunaomba kwa sababu hii maneno ya compensation, kwa sababu wenyeji wa hapa wamepeleka report kwa chief, wamepeleka kwa KWS office, lakini hakuna response. Na riboti yo kuma mwena wa Baringo nima njogu nishikoretwo cigithumbura muingi kuma mwena ucio, na njogu icio nocio ningi cikorwo cigĩũka kũrĩa matura ma gwitũ kũrĩa mwena wa Subukia, cikorwo ciumĩte kũrĩa mwena wa Baringo cigagĩthiĩ kũrĩa mwena wa Thubukia ya Kĩanda kũrĩa gwĩra gwĩtagwo Mbogo-inĩ, na nĩ ciũkaga mwena ũcio na cigakorwo ningĩ cigĩtũgia mũno. Koguo nĩ tũrakihoka rũhonge rwa KWS rwĩhĩke na ihenya nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ ũyũ ndũkanyamario makĩria. Nĩguo tũkwamba gũikĩria oro hanini tũkĩambe tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa wonjoria, tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ikereka-inĩ rĩa kerĩ.